Mithiere ya Aikari a wadi ya Gatuanyaga mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu no iguthie na mbere na kuhotoma makiria thutha wa Mihang'o ya waki wa barabara ino gwikururia makiria kurumirira wagi wa marima ma guthereria maai mwena ucio. Kuringana na mwene kandarathi uria uhetwo wira wa gwaka barabara ino ya kiromita 24 na iria itanyitwo kunyitithania matura ma muguga guthie Munyu, Githima, Kang'oki, Kisii nginyanagia barabara-ini nene ya Thika guthie Garissa, augite kwina hotekeku wa Mihang'o ya waki uyu kwigucia makiria kuona maai matithereraga na njira iria yagirire undu uria ungicungiriria kurituhia Mihang'o ya waki uyu. Undu uyu riu ukionekana kwamburura marakara makiria kuri aikari aya aria maugite makirwo barabara ino rita ria mbere kuma riria bururi wegwateire wiyathi na kuma hindi iyo ikoretwo ari thukangu na kuhotomia migendere yao. Ni mathiete na mbere na kuga makoretwo na wetereri munene thutha wa kwirirwo ati kuoya ihinda ria mieri 30 niguo irikirire no riu undu uyu ni uronekana gucenjia na kuoya ihinda iraya makiria. Aikari othe kuma gukwa mathai gukira murima uria ungi tukiragira karui kehara ni gaciweji koguo ambe tutie no kui matatu gutire ona gutingigia nduthi turaga ithuka go muthenya. Barabara ni yagire nigetha tuhota kumeria indo citu na gutire igoti tutakirutaga andu aitu niki. Atongretio ni Gacaro Njau uria ni umwe wa aikari mwena uyu ni ugite guthukanga gwa barabara ino ni gucungiriirie maabitha borithi kuremwo ni gwika birigiceni ciao kuona ngari cio itingihota gutwarithirio barabara-ini ino. Mathi report ire turaheirwo ni ati barabara no matwakire ona encroachment ru ni marona ru ni guthiete wega no mahote kwambiria gwaka barabara no matingihota gwaka barabara ni undu wa sewage na maai maumira barabara iyo na maai mau matire jurisdiction ine yao ni environment twamoria tukorora ku tukitumwo kwinema nema tutumire gwika nju na niyo thiwasco itu thiwasco twamoria otoria ngugite maraturi oti sewage mau ni maai mabura. Bwana gwaikaria ya ni maugite ni marituhirwo makiria mithiere-ini yao ya o muthenya kuona matihotaga kumagara niguo kwamukira motungata morigitani mathibitari-ini makiuga aria magomeirwo makiria ni atumia aria mohete nda. Ciana irarwara ona tucucu matingena wa utoro thibitari tondu tuhana ta turi gicigirira twathi miaka hakuhi ona 3 ona ndiova tuturite muno na thina uyu. Aikari aya matigitwo matari na wiki tiga o kuhuthira fikifiki niguo gutwikania matura ma Gathima na Kang'oki amwe magitungana na moritu ma gutindiruka mutondo-ini urio tukanite na maai ma giko maria mangicungiriria mirimu etiganite ria yumanaga na maai ma giko. Maugite ona thengia wa gwikia ihoya riao kuri honge tiganite cia thirikari gutire ikinya ona rimwe ritacukitio. Wasa hairi marina ha Kang'oki ni turagwa na thii muno na wagwithia muthii ndarenda kumenya muthii ucio araikara nyumba umurehagire mutu. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a.